tũgeithie mũno rũcinĩ rwa mũthĩ. Karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Nĩ matanya maitũ atĩ harĩa hothe mũratwĩrorera mwĩ thayũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ rũcinĩ rwa mũthĩ. Nĩ maingĩ mũno tũmũharĩrĩirie no tũtarĩ tũranjĩrĩria macio mothe. Reke twambe tũthiĩ kũrĩa matũra-inĩ tũkorwo tũkĩona nĩ atĩa kũragĩthiĩ na mbere, na twanjĩrĩrie na mũndũ ũgwĩtwo gavana wa Nairobi Mike Sonko. Nĩ erĩgĩrĩirwo gũkorwo agĩkinyio igoti-inĩ rĩa Voi rũcinĩ rũrũ gũcokia thitango cia kũguraria abithaa wa borithi na kũrega gũikio ngono kiumia kĩhĩtũkĩte. Borithi maugĩte watho wa gũikia ngono Sonko nĩ ũgũkorwo nĩ ũkũrutwo wona aga gwĩkinyia igoti-inĩ ta ũrĩa kĩama Kariuki aratarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gĩthagathago gĩkĩ kĩrĩa kĩaumirire kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Voi nĩkĩo gĩcũngĩrĩire rũhonge rwa borithi gũthitanga gavana wa Nairobi Mike Sonko gũgĩtuĩka nĩ aguraririe abithaa mũnene wa borithi rĩrĩa mathiĩte kũmũikia ngono thutha wa mũnene wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji gwathana hingũrĩrwo thitango cia ungumania. Sonko erĩgĩrĩirwo igoti-inĩ rĩrĩ rĩa Voi gũcokia thitango cia kũguraria abithaa wa borithi na oho kũrega gwathĩkĩra watho wa kũmũikia ngono, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩire ngucanio ĩno. Kiumia kĩhĩtũku nĩrĩo mwaria wa borithi Charles Owino arutire ndũmĩrĩri akiuga gĩthagathago gĩa kũnyita Sonko gĩatũmũrirwo nĩ gavana ũyũ akĩgeria gũkararia kũnyitwo. Wabici ya thitango cia mũingĩ yugĩte Sonko aikirio ngono akĩgeria kũũra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kĩama Kariuki. Tũikara gũkũ Nairobi, mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 33 ũrĩa wĩrĩga gũkoma thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta thutha wake kũrathwo maita 8 nĩ mĩkora nduka-inĩ ĩmwe mwena wa Kasarani nĩ ambĩrĩirie kũhona nguraro thutha wake kũrutwo rithathi iria ciarĩ mwĩrĩ-inĩ. Richard Mwema akoretwo thibitarĩ-inĩ kwa ihinda rĩtanyihĩire mweri ũmwe kuma mũthenya ũrĩa arathirwo, na rĩu nĩ aranĩirie na ceceni ya Inooro TV agĩtũtarĩria kĩrĩa gĩatũmire kĩahanĩkire mũthenya ũcio na kĩrĩa gĩatũmire ahithũkĩre vunduki harĩa arathirwo. Reke tũthikĩrĩrie. Nĩ mbica cia kamera cia CCTV iria cironania kĩrĩa kĩahanĩkire kĩambĩrĩria kĩa mweri mũhĩtũku wa Novemba, kũrĩa mĩkora yahithũkĩire nduka ĩno kuma mwena wa Kasarani na gũtiga Richard Mwema na nguraro thutha wake kũrathwo maita 8. Concentrate na hiyo ganto nikalala. Sasa kuamka hapo visanga nilifanya hata sielewi nilifanyanga aje, lakini nilifikiria, kuna time nilifikiria siwezi acha huyo bro peke yake. Inaweza kuwa wangemwangamiza hata. Thutha wa tharĩkĩra ĩno Mwema atwarirwo thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta kũrĩa akoretwo akĩamũkĩra motungata ma ũrigiti ma nguraro ciake. Kuanzia jana nimekuwa nikitembea hadi hapo nje. Na hiyo time nasimama discharge inakuwa nyingi, ndio inanipasia. Hata kuna time ilikuwa imemwagika kutoka hapa hivi hadi kwa nje nikarudi. Kũringana na Mwema, ndeiguire kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe thutha wake kũrathwo nĩ mĩkora ĩyo. Kuna risasi iliniwa hii ya mguu. Hii ya mguu ndio ilikuwa ya mwisho. Kama siwezi kimbia, venye niliokotwa hapo, kutoka hapo mahali niliokotwa, siwezi kuambia nini li happen sasa. Hadi the 7th day hapa ni ICU. Mwema ũrĩa nĩ ithe wa ciana cia mahatha cia ũkũrũ wa mĩaka 2 aratũtarĩria mbere ya mũtino ũyũ ũhanĩkĩte amathagĩra famĩlĩ yake kumana na wandĩki wa nenda-inĩ o hamwe na wendia wa nguo thoko-inĩ ya Gĩkomba. Augĩte nĩ ũndũ wa mwanya kuona ndakuire ona thutha wa kũrathwo maita 8 na makĩria kuona nguraro ciake nĩ ciambĩrĩirie kuona, no rĩu thĩna mũnene ũrĩa arauga ũmũng'etheire nĩ ũrĩa we na famĩlĩ yake makahota kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ marĩa makoretwo makĩongerereka o mũthenya. Nazawishi kwanza nikae live refu sana I'm a living testimony kwanza. Makeria ma mweri ũmwe mũhĩtũku Richard Mwema arehirwo thibitarĩ-inĩ ĩno ena nguraro cia rithathi na atakwĩigua, famĩlĩ yake ĩtarĩ na ũmenyo nĩ rĩngĩ ĩkahota kwaranĩria nake, no rĩu Mwema nĩ anjĩrĩirie kuhona ena mwĩhoko atĩ nĩ akũhota gũcoka mũciĩ na akorwo na famĩlĩ yake. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni.
tugithira mbere thirikari ni iranire kunyitanira na masivo o hamwe na athuri a matura niguo guteithiriria kuhukia mitugo na mutugo wa kuruithia airitu goku bururi-ini. Muteithiriria wa minister wa gender Rachel Shebesh ni anyitanire na maabitha a wathani a matura kuma kwa kaunti ya Laikipia aria maguteithiriria kwenjera kuria miri ya mitugo eno erikeire. Gathoni wa Jehia ena riboti makiria. Kurumirira watho wa President Uhuru Kenyatta wa kwenda mutugo wa ugimaria wa airitu oninwo guku bururi-ini gugikinyiria mwaka wa 2022, maabitha kuma ministry ya gender ni mambiriirie guthiururuka kaunti-ini itiganite kwaraniria na anyiti itemi uria mutugo uyu kuninwo. Macibu na athuri a matura nio thirikari irenda kunyitanira nao kuonao ni mari na umenyo wa mitugo na mikarire ya andu na nio mari na riboti cia kuria mutugo uyu uratwarithio na mbere. Ni turauga cia thirikari irore muno ciana cia tuiritu muno okorwo ni kairitu gakiuga ni kurikia cukuru uguo okorwo ni kare gatatwaritwo cukuru macibu uguo twero na ma sub chief mathie o nyumba kwa nyumba mathie marore micii iria tuiritu tutatwaritwo cukuru. Thirikari ni ati ni mariganirwo ni athuri a matura na athuri a matura nio maigagira mashinani tondu maigagira hari atumia makaingira hari ciana icio hindi ria kuoneka kwina thina ona uriku kana uriku athuri acio matura nio makoragwo makihatirio kumenya undu ucio. Aciari ni meranire kunyitanira hari guteithiriria kuhatura mwana wa kairitu mutugo-ini uyu uria marauga ni wa kwananga ciana. Na nitugukanyita guoko nitukumunyita guoko na nitukumuteithiriria teithio turi aciari na ikaria Laikipia. Nituramenya kwina thina koguo riria anake itu maragimara na ithu tugathondeka githomo kia airitu itu guthii guthoma handu ha guthii kugimario. Tukwenda kugitira na kumenyera mwana wa kairitu, especially that Laikipia nitutukanite muno nitune na ndurire iria citugeirio horo cio tukuria assistant chiefs na ACCs mageria gutonya machinani nigetha horo cio kinyira wanjiko wa kawaida na nitugu support tiwega kugimaria ciana cia airitu. Muingi ni uritie thirikari itabanie cikaro cia guthomithia muingi mahinda kwa mahinda fata wa gutiganiria mutugo uyu muhetuke ni mahinda kuona amwe ya aria matoire maunyitiriire ni aria matare na umenyo wa mauru ma mutugo uyu. Tware githomo gia kumatua retreat matige gutuika retreat ni magutigana na oro wa kugimaria airitu na ithuĩ tumateithĩrĩirie na kumathomithia na kumonia bata wa mwana wa kairitu guthoma niguo atuike mutongoria wa rucio atekwanangwa na kugimario na kwendu ari munini. CAS wa ministry ya gender Rachel Shebesh ni uritie macibu mahuthire mutaratara wa nyumba 10 niguo makagea na riboti nginyaniru cia maundu maria marathie na mbere matura-ini. From the county commissioner to the assistant chiefs follow the law, and the law says any girl who is cut, the cutter to be arrested, the parents to be arrested, even community leaders who are part and parcel of some kind of formation of having that girl cut, and it's in the law. Maheo kanyamu kanini agarau tutikomaga ni mashira maria tukoragwo twinamo tuthiaga na kivikivi utuko na toshi na tutire mundu tucokagiria nginya hathara ya kivikivi ya credit turirikanwo. Ministry ino iratanya guthiururuka kaunti 22 iria ikoragwo itongoretie mutugo-ini uyu wa kugimaria airitu. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Gathoni wa Jehia. Ni ngatho nyingi muno Gathoni wa Jehia. Ni tukorwo tugithie matura-ini mangi matiganite ni njui ni tuguthie kuria Kiambu kuria aikari a Kiambu nao matanyitwo gukorwo makikinyia thiini wa wabici cia county ni undu wa kuruta mendikithia mao na mawoni mao megie kuhagura governor. No tugucoka tuthie kuria Nyeri na turio hau no tugucoka tuingire kuria Nyandarua. Nyeri twina muthuri ti munene na kuokare nake karithi kuria Nyandarua. Ciothe nĩ tũkorwo twĩ nao kahinda gatarĩ kũnene. Jabaa wĩra, good morning. Good morning. Ũrĩ ho? Niĩ ndĩ oho. Mwathani. Na Jaiso. Mathaa matatũ matinathira. Mathaa matatũ megũkinya andũ rĩu. Nĩmakuhĩ gũturũka. Megũkinya andũ anga manjie kũritũha. Ndaugĩrĩrio nĩ Joan. Jesu nĩ mwathani. Jesu nĩ mwathani. Arĩ o gĩtĩ-inĩ. Na tũgacokia ngatho na tũgakĩra andũ tũcoketie ngatho njenga mwaka ũcio tũgĩkorwo twĩ hamwe thĩinĩ wa Kĩmũrĩ. Tondũ nĩ gũkĩinĩkĩra tũrakĩinũkĩra o ta mũtugo
Mathayo na Njenga tutie twa miss Kemore Ithagumi ona Ithagumi atutie twa miss rene rero tutoire iria kwirire rero tugaikiria thu citu iringago igathie njira mugwanja Mathayo 1:23 atiriri muiritu thingi ni akagia nda na ni agaciara mwana wa kahi nake mwana ucio agetwo Emmanuel na rĩo rĩtwa rĩu rigataurwo ni kuga Ngai hamwe na ithuĩ. Emmanuel, Ngai hamwe na ithuĩ. Mathayo 1:23 na muthenya wa muthi tuli acerere kwambĩrĩria haha harĩ evangelist wakwa mugure kamura. Karibu sana evangelist, ugeithie eroreri na marĩkĩria Kĩmũre. Asante sana. Nĩngwenda kũmageithia na wambere ndĩkĩambe ndĩkĩmũgeithie bwana Airitu na bwana Njenga hamwe na arata yakwa twĩnao na tũkĩgeithie eroreri aitũ tũkĩmere nĩ tũgĩũkire ũmũthĩ na toguo tũrakiuga kana toguo mwagĩthoma Ithagumia nĩ tũragĩkũngũĩra mambura maya ma Christmas twakiuga nĩ Ngai hamwe na ithuĩ Emmanuel twĩna thayũ tũrĩega no tũrahunjia Jesu na no tũrakĩruta mawĩra marĩa mangĩ mothe ma gwaka bũrũri. Rĩrĩa mukandĩka gwakerwo inyuĩ mwake rangi nĩ tũgoka kũhaka no tũragĩaka thengio mũno John ũragĩthakithia mĩbira ĩthakĩtwo tondu ramwona ena kĩrabu ahana tarĩ rĩu mwene Arsenal etagwate kana nĩ twarĩkanĩrĩte inyuĩ nĩ mũrĩũka kũnjerera nĩgetha imwana icio mũcione they have been doing very well. Nĩ kũirire no makoretwo magĩthaka magĩparticipate thĩinĩ wa regional league na nĩtũragĩthire break Sunday nĩ twaheirwo kĩndũ gĩtagwo walkover tondũ thakana ga timu getagwo ka BTL ngũciria makĩigua ta maigua guoya ga timu nĩ oro mũnene ndige kũmahũthia tũtubete ndĩrete BTL ligi ya tũkinyĩte mbere kũrĩ maratanya kũtonya Harambee Stars nĩ taguo harĩa tũrorete rĩ nĩ handũ ta hau na njuge nĩ ndakĩmageithia ona tondũ nĩ marerorera nĩ mekwandĩkĩte group ĩtagwo atĩa Gĩthũngũri Stars no Kĩbicoi Rhino FC Kĩbicoi Rhino FC mageithĩke na makĩrorere Kĩmũre. Asante. Thank you. Ningĩ twĩna Margaret Mwaura nĩ waigua atiriri muiritu thingi nĩ akagĩa nda na nĩ agaciara mwana wa kahĩ nake agetwo Emmanuel. Karibu sana Margaret. Asante sana. Uri okuo? Ndiri okuo ndiri na uru. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta rĩngĩ. Uri oho? Ndiri oho, ndi mwega mũno na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria nginya mahinda maya. Tũkonana rĩngĩ na rĩu twerekeire kũnina mwaka. Kai wakiuma gũkũ twakũhoci mũndũ akĩhũragĩra wazee akamũria mũrĩ okuo tukĩnjinaice tũgakena rĩu ngitaga thimũ mwaka ũtakĩrĩ mũthiru na nĩ ũmene ũgacemania na ma-aunties na magakũria ũikarĩte atĩa by the way wacemania na auntie aba ũkũria atĩa atĩ ekũ mũndũ atĩ simply because ndĩna mĩaka 20 something atĩ no ũyũ rĩu ngarigwo is marriage an achievement no ndakoragwo ĩkũria akũragia mũndũ mũndũ rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ no nginya njũke na mũndũ no nginya ndingĩkorwo ndĩachivĩte niĩ ndũĩ anti nyoragia mũndũ kĩũria kĩu no nginya tondũ kwagereire ona nĩ njetereire kũrio nĩ thikũ cigana ona citigarĩte nĩ mũthenya ta wa ũmũthĩ na cũcũ okay na sasa na ma cousins ona ũrĩa ngwendaga kũria nĩ atĩrĩrĩ kĩrĩkanĩro kĩuga mũirĩtu thingi nĩ akagĩa nda airĩtu thingi nĩ matũire rũgamĩrwo hau mũndũ ndaiguĩra tha nĩ Rafian tondũ ĩno nĩ Margaret matitũire Rafian Samuel Bogua karibu sana ũrĩ oho mũndũ witũ ndĩkuo ndĩna thayũ nĩ ndakena mũno gũka mũthenya wa ũmũthĩ nyambe ngeithie andũ arĩa othe maratwĩrorera bũrũri handũ wa Roma na ndĩmwĩre mũikare o hau nĩ tũgũkorwo na ndereti ya goro mũno ya gũteithĩrĩria vijana especially tũkĩingĩra maũndũ-inĩ maya ma thigũkũ na Christmas tondũ andũ matuaga birthday ya Jesu nĩ birthday yao rĩu nĩo mare celebrate nĩo marekũngũĩra Lavia nĩ ũrĩrona mũndũ bado mũndũ nĩ aroka reke tuikĩrie na
ni uraruta wira mwega. Asante. Na ni uratukinyira. Asante sana. Na especially uri ukoretwo ugithie haria streets ine. Ukorwo kiariria youth. Ni njui ni ukoragwo na githomo kingi Fridays. Yes. Kiria murakorwo mukiaraniria na youth. Yes. Nitukinyirwo ni ngumo yo. Asante. Na ukinyire hau. Asante. Nake mundu ni Jehova uheanaga. Itabarira yake muri. Tuikirie. Soke kaida atari kunene.